nindagutariria ndakwira guciarwo gwakwa maitu oimite Muranga Kiambu magishoka makinyitana na njambe mweta gogishuhi wa njuguna ekuria mbana na kundu gwitagwo karambaini makihikania magikara ku riu magikara ku uri abungu ni mokire nao magishoka makitunya na migundeyo iyo yaku karambaini aya magiuka makihera bururini ucio magiuka na guku mashambaini magiuka na ibasha kuria kwa muthungu etagwo kongon farm liwuguo ri tugigithi uguo tugicoka tukiuma kongon farm tugithi kundu gwetagwo karau kwa muthungu etagwo Mrs. Korea wali mutumia muthungu tutwe mahuri ni twagicokire tugithi kundu gwetagwo warubaga twathi warubaga ri ni undu wa andu guthinika muno ri andu agikuyu ni mathi nikire muno ni gutura moruraga tondu utiari mugunda wa mundu no muthungu enda kuingata ndakeyo aga kuingata o hindi oyo no gathie naga kumiria bara gathie hare bara bara aku miria ri gikuni gya kionire ni wega kihote gutetera uhoro uyu nigetha tukagia kindu gitu wako ni migunda teno ugie na keyaga aku kanini ga guikara kuma hindi ya dame nyeka na hii dali mundu muneneri ka ninjiga ni teri kuma 1939 ndemo na gifti hindi yo ndio ndi mundu mugima tugiukogwo tugiuka kuma mwaka 1941 tugiuka miaka yo the hindi ndi mugima ni ndi ukema gya KCA ri tuchiagi uka kunene muno tondu KCA ikiri okuo hindi yo niguo ndauka ndako ndakinya uhoro wa KCA ni hindi ya Gikuyu kiambiririe kumenya ni kiagiriirwo ni kuheo mugunda magithondeka kiama gitagwo KCA ni amathondekire kuringana na uyu bikwenda kumenya andu acio ni akuru muno ona acio mari akuru gukira ii acio mari andu akuru muno no ningi ona ithu twacokire tukingirwo na twari o kiama-ini kiu gia KCA ni ndatonyete no mababa ni matonyete na aciari akwa ni matonyete KCA kiama kiu kiendagwo mugunda tu kiendagwo uhoro wa andu meyathe andu meyathe mati undu Gikuyu kwigira turinde wiyathi na ithaka kiugo kiu tu yuako inagiri ucio waku maruraya ri ni waiguire uhoro ucio andu acio ti kuhe urugano rwao ni ndi moi muno bio ni umui bio ndi moi muno cukuru ucio wa githunguri ugakwo niguo wa huranagirwo ni agikuyu ucio na cukuru ucio wa thambitwo ni muthuri wetagwo mugo wa kibiru akauga atia mugo wa kibiru waigite ati riria cukuru ucio wa githunguri ugakwo na urike noguo mukona wiyathi no iguo ugithie na mbere muno ugiakwo ni ndu ni Gikuyu giothe kuma rivari kuma kuria kungi kuma kuria kungi magiaka cukuru ucio wa githunguri no iguo mugo umite ku ndiui kuria mugo imite ni ndiu yoro muthe ndiui no thukuru ugiakwo ni uramenya ii cukuru giakwo ndakiruta mbeca cia gukagwa ka cukuru wa githunguri ieni iyo ri yari ya kunyitithania Gikuyu iyo yari ya kunyitithania Gikuyu matuike kindu kimwe metie wiyathi na ithaka uguo niguo kweraga ii metie wiyathi na ithaka mahio ithaka ii metie wiyathi na ithaka uhoro acio he mundu uyu wathire guthomera githunguri acha ona ndingimenya riu maundu macio ndingimenya na riri tondu ni wakiririkana hitirari mbara iyo ya hitira yaumarĩ kuria andu makuirwo magithie kurwa ii nanga wakiri umwe acha ni ndari mwana ni ndari mwana hindi iyo ndingihotire kurwa ucio no ni uyu andu mathire acio ri acio ni aria maruite kuma maruite hindi iyo anake kuria anake matahitwo guku magatahwo ni gutahwo matahagwo ni athungu mathiĩ ni mungeretha mungeretha niwe warĩ hinya muno tondu mungeretha niwe wahuranaga na Hitler na mungeretha niwe wahuranaga na Mussolini no iguo nio mahuranaga na mundu ucio tondu mungeretha niwe wathaga bururi uriku ni akĩmagitagĩra na ni anyitaga andu arĩa marĩ anake niĩ ndingĩanyitirwo ndarĩ kahĩĩ rĩu-rĩ niĩ ndingĩambire kũu tondu ndarĩ kana kanini no arĩa makĩnyitirwo
ni macokire magicoka guko kuma 1939 niguo mbare yo yathire riu yagithira ri niguo gukiona riu andu acio amwe ni magikuire amwe magicoka guko tugikara uguo kuri aria wi mathire bara in hindi atan karu ngik manivi kan ona atora ruire na ya mau mau nda mamenya riu na makwite othe eh na makwite othe mathira o tutigarite idugari no yu nie no yu leuwe ni zatiga leuwe ndwagithire bara ya hitia ne mbia bire ni ndware mudu munini ee na ndehithaga guku marimaine hijire ha haisiru ne guko kagenda gutunina iduo bia mundu muru ndware mudu muru na okay mudu gwetwa Eliot Mathuri ni wamuigire tikumuigwa imbe muwe Eriyo di mado ni demwe wagoku ka woku gikambura ha tondu andu acio hindi ukwali bi na muingi muno kana hindi ugikuyuri nio makoragwo methini wa Elejiko imali Elejiko acio ari mundu muiro wa mbere ee ni waiguri uhoro ucio ee ni ndiye tiwa nai kwa hiyo acha tukike hata tukire na mundu witu ku mugikena ee ni tondu ni mundu witu ari twari twa Elejiko Oni huwa menyeire Eliud Mathu. Not ibere. Bero di moe. Eliud di Mathu. Nongi wetagwo W award. Nio mari thini wa Rijiko. Okay. Iyo. Ya Mungeretha na thungu angi. Ona kuu kwanyu Muranga kwari andu angi makiri oku wale ya makiri andu anene. Na ni kwari taku muro iga kwanyu Muranga ni kwari mundu mwe wetagwo James Buter. The Mamui. James Nemumui. James Buta, the Wamuranga. Nanuari Mondo Mutongumono, he did the other Shari Woku. Alimutongu. James Buta. In Utongawa Kerry, Abungo Mari Kiaguka. The mother on the Kibekia Magiavungu. Yakuhanda Mashani. Kiambu Nakahua. Nagi the Korea Menawana Woku Kerisho. Namagishoka Magidondeka. Manyumba mangi kuria Mombatha maingi muno James Buter makigia ndugu na mubungu umwe akimwira thungu ani marathondeka kindu agishoka kimera riburi no urehe mbesha ngutwarire mbesha ikyo yone mubungu ucio agitwara akimwandikithia James Buter nda nabie kiama imikiria nda nabie kuria no ritwa ni riarutwo na James Buter aruta mbesha Magitura thungu acio matura miaka mingi muno. Magithondeka gucamania. James Buter andu maigithia thungu acio macamanagia kundu kuingi muno. Magigithie James Buter nake agiuka na ngari yake. Riria thungu monire ni mundu muiru ucio. Magithuka. Makiuga kia makagwitingigirwo ni muthungu. Ni mundu muiru. Akiuriitagwo akiuga nie ni njitagwo James Buter. Yaro rombo kwindiri mena cio marwa maria mothe mandikagwo mothe meho na nwaigwa ni muthungu mwayagira riu we riria magitwikire makiuga ati no aingatu uhoro waroro witwika ngikonie kuingatu maundu maria mothe twikite guku no matharithio tumunye kahwa tutharie nyumba twike maundu mangi no aigwa otucokerio mundu mbeca ciake maikiuga ni ugu nikiuga ni akwire mundu ucio wanyu ni mumui ndatuire miakwire hindi yo nitene muno na ri mundu mutongu ndingiheana uhoro wa muma nie ndari muheani wa muma mugikuyu na ni ndehitire ati hindi ngaruta thiri ya mugikuyu nja riu ona nguhetie uhoro wa muma nihititie tondu riu ni ndaruta maundu maria matari matondu ndoigire ndi koimbura thiri ya andu aithu na ndakuhi uhoro wa muma riu ni ndoimbura na ndapithia ni ndatuika sareda tondu uhoro ucio wa muma ndaurehe guku riu ucio ndingiaria uhoro wa muma ndienda kwaria tondu muma ri niguo watumire bururi uyu uhane uguo wahanire tugitia muthungu wiyambi na muma niguo warehire wiyambi guku na tukiga hindi yo gikuyu ni kiaiguanite na kiari kimwe na gikiuga ithuothe ni tukuiguana tutihana gikuyu kiu kiari hindi yo na giki giguku riu kiu kiari guku nikio kiari a gikuyu no riu ameuku tia gikuyu uni mutukanio
tondu amwe maciarĩtwo nĩ njaruo maciarwo nĩ ũkabi maciarwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ ayo ũrona maragia gĩkũyũ no ti agĩkũyũ ona inyuĩ thĩinĩ wanyu aya mwĩhaga nĩ gũkorwo mũtirĩ agĩkũyũ rĩu rĩ ũhoro wa muma ndingĩtharenda niĩ reke ngũhe ũhoro niĩ nĩ ngeretio mũno niĩ ũrona na nĩ tũtũmagĩrwo andũ aingĩ mũno kinya athũngũ tiga rĩu inyuĩ andũ aitho athũngũ makoima kinya rũraya magoka gũtũhũnga mahũri gũkũ rĩu no aigua rĩu ũhoro wa muma ndingĩathia na ndingĩikara haha heane ũrĩa muma anyuagwo kana nĩ atĩa wagoco emergency agĩtangathwo rĩ ndio wĩ mũndũ mũgima imagine nĩ ciaingĩrire mweri 20 mweri wa ikũmi 1952 nĩguo ya findirwo nĩguo ya gĩtangathwo hĩndĩ ĩyo rĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũ mũgima ndĩ mũndũ mũnene ndĩ mũndũ mwĩki atĩa nĩ yagĩtangathwo na ithuĩ tũgĩtangatha itũ emergency na ithuĩ tũrũe na acio magĩka ũguo ĩni rĩu mwanyitire emergency nĩ kuga atĩa ithuĩ tũtingĩamenyire tondũ rĩrĩ nĩ mũthũngũ rĩtwa rĩu rĩokĩte rĩrĩa gĩkũyũ na hĩndĩ ĩrĩa rĩokĩte rĩ rĩokĩte rĩrĩa kũhũra gĩkũyũ na thigari igĩũka kuma rũraya ciũke ibambane na gĩkũyũ na wagĩkũyũ makĩruta nao makĩbambana nao nĩ waigua magĩkĩrũa makĩrũa tũgĩthiĩ ũguo kuma 1952 mweri-inĩ wa ikũmi hau ũguo 53 nĩguo maraingĩrire gĩthiĩ ũguo andũ aya magĩkĩrũa makĩrĩkia gũkĩrũa rĩ thĩ ta ũguo rĩu tũkĩreherwo athũngũ aingĩ mũno agoka gũtũhũra athũngũ aingĩ moimĩte kũrũa ona athũngũ angĩ maiganaga mĩtĩ ta ĩno kũraiha ĩni kũraiha tũgĩkĩbambana nao kinya tũkĩmatoria nĩ tuga nĩ twamatorithie ona gũtuĩka nĩ agĩthire gĩũka thayũ nĩ twamatorithie niĩ ndatongoretie mbũtũ andũ aingĩ mũno nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno Kiambu yothe ndarĩ general niĩ ĩni mũtitũrĩ nĩ agĩthire o Nyandarua kũrĩa gũthiagwo nĩ kũrĩa twakĩrũagĩra ĩũyũ wagoco ũyũ o gũkũ na Ibaca ndatanĩtie na gũkũmagetha ũyũ rĩu rĩ niĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa kũhungwo mahũri tondũ ũyũ nĩ mahũri ũrahũnga nĩ ndĩraigua ũrĩa ũrahũnga na ndikwenda kũhungwo mahũri niĩ niĩ nĩ hũngĩtwo mahũri ngahũngwo nĩ athũngũ ũruo ũrona athũngũ makoima rũraya athũngũ erũpi ũguo magoka makahũnga mahũri ngahũngwo nĩ andũ metagwo special branch gũkũ aingĩ mũno no ndirĩ ũndũ njũĩ tondũ maũndũ marĩa maranjũria ndingĩhota kũmamenya na maũndũ mau maranjũria no mũrĩ ũranjũria na ndikwenda ciũria icio rĩu nĩ ndĩraigania wĩra ndikwaria rĩngĩ rĩu aca rĩu ũguo rĩ maũndũ mau ma mũtitũ rĩ ona ma ndikwenda tondũ tũgũka tũke njĩra ingĩ itekwenda Mariana negro rubebo, Mariana negro rubebo, que nada me ha ido.